Mwaka o mwaka etikia dini ya Ukristiano thĩ yothe nĩ makũngũagĩra mũthĩ wa njĩra ya mũtharaba nĩguo ĩkaine ta Good Friday. Nĩ mũthĩ ũrĩa marikaga barabara-inĩ citiganĩte makĩririkana maũndũ marĩa Yesu Kristo agereire maruo nginya akĩambwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arũmĩrĩri a kanitha wa Katoleki magomanire kanitha-inĩ wa na mbere na kiririkano kĩa mambura maya. Tũkĩte nĩgetha tũririkane mathĩna ma Yesu Kristo maretĩkĩria gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa gũtũhonokia. Matongoretio nĩ John Kafue, arũmĩrĩri aya nĩ mahinyĩrĩirie Kenya gũkorwo na wĩnyihia wa ngoro cia gũtungata o harĩa mũndũ ahetwo na makĩria wĩigĩrĩrĩki wa atongoria gũkũ bũrũri-inĩ na gwĩthemana na mĩario ĩngĩrehe ngũĩ bũrũri-inĩ. Andũ othe mangĩtĩkĩra gwĩka ta ũrĩa Yesu Kristo okire nĩ ũndũ wa wendi waguo, tondu okire andu mahote kunyitana muno makiria kwendana gutiana gutungatanira na muno thiini wa gutungata mundu uria ungi tutiene kuririkana nginya gutungata wa bururi tondu naguo bururi ungi a ukristiano na bururi ukorwo ukimenya ati utungata wothe bururi ukorwo kibana utibanaga utungata wa bururi ubanaga utungata kuri andu. Tukiririkana muthenya uyu uria wari wa Yesu Kristo uria athĩnirio akĩnyitwo na agĩkuithio mũtharaba arĩ mũritũ mũno akĩaũraga nguo agĩtuagĩrwo mata na rĩu maũndũ macio mothe ekire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Nĩkĩo twĩrutĩire akũrũ ethĩ ciana nĩ ũndũ nĩ kĩrĩra gĩa gũtũũra nĩ kũnengererio twanengererio na ithuĩ tũneane nginya mũico wa thĩ. Ihinda-inĩ o rĩu maugĩte no marahoera bũrũri wa Kenya gũkorwo na thayũ hamwe na atongoria na ũtũrania mbara-inĩ ya njohi thumu ĩrĩa ĩkoretwo yanangĩte mĩtũrĩre ya namba nene ya mbeũ njĩthĩ. Maruo marĩa mothe tũrathiĩra nginya mathĩna ma bũrũri marathiĩ nĩ ũndũ wa andũ kwaga ũigĩrĩrĩku na andũ maga kwagĩra ũigĩrĩrĩku makaga kuena feelings cia one another makambia kwenderia andũ arĩa angĩ ũrogi and so forth. Koguo tukihoera bũrũri no tũkũhoera mũno ona thirikari ĩgĩe na ũigĩrĩrĩku wa kũgitĩra tondu matharaita mogitĩri matikona mũingĩ makona thirikari. Njĩra ya mũtharaba kũrĩ arũmĩrĩri a kanitha wa Katoleki ĩmaririkanagia thabarĩ ya mũtharaba-inĩ ya Yesu akĩambwo na agĩcoka kũriũka mũthenya wa gatatũ. Ngiribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Nĩ ngatho.